muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twaingĩra ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ. Ndĩretire tũneo nĩ ya ũmemerekia mũrĩhĩre na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩtagwo Naivera Holdings. Naivera Holdings nĩ tũkũmĩmenya na maũndũ marĩa ĩkaga, na nĩ egũikara agĩkũheaga namba ciao cia thimũ nĩgetha mwaranĩrie nao, tondũ ndĩrona akĩrĩ ũhoro mũnene. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Charles Nyandia, nĩ egũtwĩra nginya marĩtwa yani nĩkĩ akoragwo agĩka kuma mwena ũcio wa kana kambuni-inĩ ya Naivera Holdings, na o toguo ndakwĩra nĩ egũikara agĩkũririkanagia namba ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie na andũ ake arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha marĩa tũtangĩhota kwarĩrĩria haha ũkorwo ũgĩtũma nĩgetha mahote gũgũtangĩkĩra. Kũhana atĩa Awa? Nĩkwega mũno. Ũrĩ okuo njamba ya Awa. Ngũrigĩtwo rĩtwa rĩrĩ Nyandia rĩ, rĩu ngũrigagwo rĩu ndageri kwĩyũria Nyandia, nĩ tũkĩrĩ mũndũ tũrutaga nake gwĩtagwo Wandia na ngamenya nĩ wa Kĩrĩnyaga. Nyandia ndaigua rĩrĩa mũndũrũme wĩte Nyĩrĩ. Ĩni Charles Nyandia. Nyandia nĩ maitũ. O Nyandia nĩ mamu wanyu. Ni Nyandia nĩ nguona rĩtwa rĩa mũtumia. Ĩni njĩtagwo rĩu Kariũki wa Nyandia. Kariũki wa Nyandia. No nĩ wendaga kwĩtania na maitũ. Rĩu andũ manjĩtaga rĩu Charles Nyandia. Which is okay, ũratirĩ na gathĩna. Na ngakenera ũhoro. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ handũ mwena wa Tetu. Kũndũ ĩtagwo Wamagana. Wamagana gũtingĩriga. Kũu nĩkuo nyumĩte. Wamagana gũtingĩriga tondũ ndakinya hau gĩa kanja rĩ, nyonaga gacĩra ga kwambata na kũguo. Kwambata na kũguo Wamagana. Nĩho hau. Wĩtagwo Wamagana kana Wamagana? Wamagana. Wamagana. Karibu sana. Asante, asante. Na tatwĩre atĩrĩrĩ, Naivera nĩ kuga atĩa? Naivera Holdings nĩ kuga atĩa? Rĩtwa maana rĩtwa kana nĩkĩ kĩu nĩ kambuni yake. Oh, that is very good. Yes. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Naivera, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire Naivera, na Naivera tũteithagĩrĩria andũ, tugaga gũtirĩ na twĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka landlord, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũ-invest sustainably, na twĩkaga ũguo through ku-encourage andũ kũ-invest thĩinĩ wa rental apartments kana nyũmba cia gũkomborithia. Mũndũ no aremwo nĩ gwaka nyũmba ngoroba 10 no ĩgũkũ Nairobi nĩ tondũ ũrĩa maũndũ makoragwo marĩ igũrũ na nĩ goro, no ahote kwĩgĩra na nyũmba ĩmwe kana igĩrĩ cia affordable iria angĩhota gwĩka atĩa gũkomborithagia, na tũ-addressaga kana tũkorwo tũrongoreirie mathĩna marĩa mangĩgiria mũndũ ahote kwĩgĩra na investment Nairobi. Kenya mbejeka tuwe hanini. Nĩ inyuĩ mũkegũrĩra mũgũnda, mũgaka nyũmba ya ngoroba. Exactly. Rĩu nĩ ngoka ngoya ĩmwe. Exactly. Kũu thĩinĩ ngoroba-inĩ ĩyo. Kana igĩrĩ kana ithatũ. Depending na ũrĩa gwĩka atĩa na ũhoti waku. Haya. Na nyũmba ici rĩ, mũndũ aheagwo kĩ nĩgetha ĩtuĩke nĩ yakwa, tondũ mũndũ nĩrĩngĩ nĩ aiguaga atĩrĩrĩ, rĩngĩ tuge kĩa kĩmarĩ ngũnengerwo taitũ, niĩ ndagũra nyũmba ĩmwe ya hau rĩ ngũneo kĩ nĩgetha nduĩkage nyũmba ĩyo nĩ yakwa. Thikũ ici rĩu kũrĩ na titles cia nyũmba, o ta ũrĩa gũkoragwo na titles rĩu cia mĩgũnda broti. Ĩgwĩtwo atĩ nĩ ĩtagwo sectional. Ĩtagwo sectional titles. Nĩyo no mũndũ no enginya nayo rũni na no wĩke ũndũ wothe nayo. Ĩni. Okay. Haya, rĩu mũroraga kĩ nĩgetha bari mwĩciria ndona solution ĩrĩa mwĩnayo nĩ ya rĩrĩ. Niĩ ndĩta Mũkenya rĩ ndĩrenda ku understand nĩgetha hote gũtarĩria mwĩroreri. Ũmenya ni nda understand wega. It is very easy kwĩra mwĩroreri. Koguo niĩ ngũka kũrĩ inyuĩ mũnyenderie nyũmba ũrĩa ngwenda gwĩka nayo njĩke. Exactly. Kũrĩ mũndũ ũgũraga kũringana nĩ herĩ agaikara ona gũtuĩka aingĩ over 95% of our customers they are investors magũraga magakomborithia. Na tukoragwo na solution ya end to end. Na tarĩu njoke thutha kidogo rĩa ngũkwĩra tukoragwo tũrongoreirie problems ithatũ iria andũ makoragwo nacio. In Kenya affordable is not affordable. Iguaga affordable no ti affordable to kũraringana no ũcio. No imagine ithuĩ tũrĩ nginya nyũmba cia 1.2 na 1.3. Just imagine nyũmba Nairobi. In fact tũgĩka project ya mbere andũ maugaga nĩ maheni nyũmba Nairobi gũtingĩuma ũguo, no rĩu wega witũ nĩ atĩ no ũke no ũkĩke atĩ no mĩone. Then number 2, risk ya investment nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nene mũno thĩinĩ wa Kenya, na andũ magetigĩra mũno kũigithia thĩinĩ wa manyũmba nĩ tondũ wa investment ciao gũkĩũrĩra. Ithuĩ tũkorwo tũrongoreirie hau, na that's one of the problems that we solve, tondũ one of the projects citũ na nĩ ikoragwo imwe irĩ ndĩku. Yes, then finally need ya financing. We partner with the investors na institutions irĩ na affordable financing. Mũndũ angĩenda gũtuĩka tarĩu tũwakaga na cooperatives na SACCOs, na nĩtũrongoreirie mũno kũu nĩgetha tũteithie andũ aingĩ arĩa mara invest thĩinĩ wa SACCOs kana gũsave maka invest na njĩra cikũmateithia na njĩra igĩtũma magĩe na income, na SACCO ĩyo ĩgakorwo ĩkĩ-reduce risk ya credit ĩrĩa maraheana na nja. Nĩkĩ gĩgĩtũma nyũmba ĩthiĩ up to 1.2 million?
na nĩ nyũmba igana atĩa hĩndĩ ĩyo? Good, thank you so much. No, twekaga high rise kana ngoroba nyũmba cia nyendaihu. gorofa. You see now, the moment you do that, you reduce also the cost of land. Tondũ cost ya land Nairobi nĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Then of course the cost of financing. We normally reduce na njĩra nene mũno cost cia gwaka nĩ tondũ wa how we source our capital. Na nĩcio ici ndĩrona ngĩonaga nyũmba ici nĩ imwe icio rĩu nĩkuo gũkũ rĩu Mebre haha Rũirũ ũthiĩte Tatu City wauma harĩa Kamakis na nĩ wega kwĩra mũndũ tondũ kũrĩa andũ moragia tũrĩ manajaga nyũmba ciakwa atĩa niĩ ndĩ o kũrĩa ndĩ tũkoragwo nginya andũ marĩ Rũraya na kũrĩa kũngĩ na manajaga na thimũ o harĩa mũndũ arĩ. Nyũmba icio nyũmba ĩno ndĩrona nginya ĩna thitima nginya nĩ fully furnished. Ti fully furnished, that is a showroom. Rĩu tũkũnengagira ihana ũguo rĩu we woka rĩ no gwĩkĩra indo cia gũikarĩra na kĩ no itio kũingĩra nacio na gitanda. Na rĩu ũgĩkoraga ona ndũgũbatara gwĩka ũguo tondũ mũkombori githĩ ndaragĩũka naci. Kweli mũkombori we no nyũmba ũkomborithagie no rĩu gũkirĩ magĩũkaga mũndũ agakĩthondeka wegega agathiĩ agekĩra handũ ha TV agekĩra tũmandoindo na nyũmba ĩgatuĩka rentio na nĩ aroya mbeca nyingĩ ona ũkĩrora mũraiguanĩire yani ũrĩa mũreciragia kũngiuma. Exactly. Haya kĩũria kĩngĩ ndona nyũmba ĩyo rĩ nĩ thaka nyũmba citũ rĩ nĩ nyũmũrĩkagĩria. We have two types of houses that we offer. We have premium and standard houses and it's all dependent kana itegemeaga na tenant ya gũkorwo arĩ ũ kũrĩ tenant makorwo marĩ high class na nĩ marĩhaga mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa nyũmba ĩrĩkũ rĩu ũhana ta mwene nyũmba tũgũthondekagĩra nyũmba ĩrĩa ĩhotaga gũkũhe mbeca nyingĩ ta rĩu nĩ kũrĩ ingĩ twĩna cio Juja. Tenant nĩ students iria just opposite nona Juja gate ya JKUAT Jomo Kenyatta just opposite gate si harĩa nyũmba njega mũno itingĩaga tenant student na rĩu no akĩona na requirements kana needs cia students. Rĩu nyũmba icio irĩhagwo rent ciringi 11,000. Na nyũmba igana atĩa? Nĩ studio. Studio nĩ tayo bed sitter. Nĩ tayo bed sitter. Studio tayo bed sitter. Kanyamu gathaka kega mũno. Mũciarĩte kũigua guoya mwana wake ndĩona ithuĩ tũrĩ aciari tũreciria rĩrĩ mwana wakwe gũikara handũ hahana atĩa. Security features cia nyũmba ta icio na kĩ. So nĩ ũkoraga ciĩ nginya na security mũthenya no tuko internet it's actually even almost free to student now meditate internet muno gwakinya ni horo na mai it's in plenty then maintenance maintenance it's everything alafu of course space na rĩu gũkĩ andũ gũkorwo makĩreceive proximity nayo nĩ koragwo kana ũkuhĩrĩria gũkorwo ĩkuhĩrĩirie harĩa mwana arĩ kana harĩa cukuru ĩrĩ it's also very important. So those are some of the features no rĩu wega mũndũ endaga agoka nigetha akona tondu ndigũkwa nĩ kũrĩ andũ mateteka maugaga nyamũ icio nĩ ciagĩa raithi mũno. Rite ingĩhota gũkomborithia mũrutwo rĩ tarĩu hau JKUAT rĩ ĩgũkinyia ka studio ngĩgũra kũrĩ we rĩ ũkũnyenderia atĩa na ROI kana mbeca iria ndĩrĩ expectaga kuoya rĩngĩ kũngania o mweri nĩ mbeca cigana? Tarĩu harĩa JKUAT rĩ with 1.13